Korwo nĩ mũndũ wa nyũmba ũkoragwo arĩ ũndũ wa kĩeha na maithori, na makĩria angĩkorwo nĩ mũciari ũrĩa ũrakoragwo aroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yake. Itũũra-inĩ rĩa Kimandi, Kirinyaga ya gatagatĩ, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Robinson Ndegwa na ũrĩa warĩ mũrutani, bamĩrĩ yake ĩtigĩtwo na kĩeha kwa ihinda rĩa mĩaka 6 kuma rĩrĩa anyitire njĩra na nginyagia ndaigana gũcoka mũciĩ. Kũringana na mũtumia wake Isabella Wanjiru wa Ndegwa, mwaka-inĩ wa 2012 nĩguo Ndegwa agĩire na thĩna wa meciria, na akĩambĩrĩria kwĩhĩrwo makĩria meciria na nginyagia kuga kũrĩ na andũ marenda kũmũraga, na kũrĩ mũthenya wa Jumamothi akiuma mũciĩ na ndaigana gũcoka. No ko bandu bakinyire abari bo batuĩka nĩ ũkakũra ũkonaga wamwĩkĩrĩra irio arakaura gatige tũni rĩu ũkona mũndũ ũyũ arathio na mbere na kũbinyĩrĩrĩka ũkonaga nĩ acenjirie nginya nothio na akĩira kamũgirĩre kangi. Kumanagia na hau makĩambĩrĩria thabarĩ ya kũmũcaria kũrĩa makoretwo magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ, ceceni-inĩ cia borithi na nginyagia nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ, no ĩndĩ kĩo kĩao gĩtigana gũciara matunda. Mathikĩrwo yaĩ makethi kora thibitarĩ makethi magĩkora kũu gũtĩ mũndũ makethi borithi makĩrwo kũu gũtĩ mũndũ tocio makĩrwo mathaa 24 makinya mathi maripote kiumia gũkĩthi gũkĩanĩrwo ithawato nĩ akĩandĩka tũmenyithia akĩtũmana makanitha ndakenda makethi borithi makethi makĩandĩkithia mathi mandĩkithia ũgĩtuĩka tũbeane mbica ngetũma nganga gwa Kenya ngaseti na nginya bende oithĩtwo tĩrĩ ũndũ tũrĩ tuona. Kuma rĩrĩa Ndegwa orire, mũtumia wake akoretwo agũmĩirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ na kwaica thakame, na nginyagia thĩna ũyũ gũtamba kũrĩ ciana ciake, na nginyagia ũmwe anageria kwĩruta muoyo. Bende yorire niĩ nĩ nyonete maũndũ mingĩ tondũ ndambĩrĩirie kũnyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ bau ngĩnyitwa nginya nĩ ironda cia nda, alafu nacio mbeca ciake igĩũka ikĩbingwa. Nĩ wona mwana ũyũ arĩ kirasi 8 ndarĩ na ciana igĩrĩ ciarĩkĩtie form 4 na nĩ mendaga kũthi college na gũtĩ mũndũ wathire. Nĩwona twathi kũrĩa tũkĩrwo atĩ anga mĩaka 7 atĩ ĩtathirĩte gũtĩ mbeca ingĩoneka. Mũtũrĩre ũkoretwo ũte mwega mũno na rĩu no tũmũrie wherever she is, no twende acoke na mũciĩ tũcokanĩre nake tũkenanĩre nake nĩguo mũtũrĩre witũ ũkorwo mwega ta tene. Richard Kago nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na makoretwo magĩũka kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno amu makoretwo na ihinda iritũ. O barĩa ũngĩkorwo ũrĩ please yakora nĩ ũrandikĩrĩria nĩ ũrabatarania gwaku ciana ciaku nĩ irabatara weũ na matiarĩkĩtie wĩra nawe wĩra ũrĩa watigĩte gũkũ nĩ mũingĩ mũno. Agĩkora nĩ ũrandikĩrĩria o barĩa ũrĩ coka mũciĩ nĩ ndakwendete na gũtĩ mũndũ ũngĩ ngona mũthaka gũkũkĩra. Rĩu mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ baba wao nĩ arĩcokereria mũciĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Kũra kwa Robinson Ndegwa gũtigĩte bamĩrĩ yake na kĩeha na maithori o mũthenya magĩciria gũcoka gwake mũciĩ-inĩ, no ĩndĩ rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no arĩcokereria mũciĩ na gĩkeno kĩa mũciĩ gĩkorwo gĩgĩcokereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kimande, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.